Umuthi turahungura nginyagia wodi-inĩ ya Kikuyu na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya wodi ithano iria ciũmbĩte gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Wodi ĩno ĩkinyĩte itemi inene harĩ ũtonga wa taũni ya Kikuyu kuona ĩrĩ thĩinĩ wa wodi ĩno ya Kikuyu. Thengia wa biacara cia mĩthemba ĩtiganĩte mũingĩ wa wodi ĩno na arĩa aingĩ ao nĩ Agĩkũyũ ta rĩtwa rĩrĩ mekuruhanagia na ũrĩmi wa irio mĩthemba ĩtiganĩte na gũtuĩka ũrĩmi taũni-inĩ ĩno ũthiĩte na mbere kũhuka kumana na waki wa manyũmba na mawabici ma mĩthemba ĩtiganĩte. Thutha wa gũgĩkũrana macio megiĩ wodi ya Kikuyu Township gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkĩgĩaga na mweke wa gũikara thĩ tũkaranĩria ona tũgakũrana kana gũtambũra mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno kana MCA thĩinĩ wa tabarĩra itũ yamenya mũtongoria waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩaranĩria. Marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Henry Kagiri na njiarĩirwo gũkũ Gĩkũyũ, ndĩ wa Singumatha, tagwo Sarah Wairimu wa Kagiri, na ngagĩkorwo ngĩkũrota ciana iria ingĩ ngathomera cukuru ĩtagwo Kamango Primary ngĩkinya class 8. Rĩrĩa ndakinya class 8 maitũ akĩremwo nĩ kũndwara high school, na hau nĩho ndonire mũtũrĩre wakwa wahana ta waharagana tondũ ndetĩtwo thukuru igĩrĩ. Na thutha wa kũrĩkia thukuru mwaka wa 2000 nacokire gũcoka gũthiĩ high school ndĩtwarĩte mwaka wa 2009. Ndagĩthire thukuru nĩguo ndahotire kũmenya atĩ rĩu no njikare thĩ njoe minute ya mũcemanio, no nduĩke chairman na hote gũtongoria andũ na kana gĩkundi. Hihi kũringana na wewe kũrerwo gũkũ gwaku na njĩra ĩno ya mathĩna maya wakorirwo ũkĩgerera gũgũteithĩrĩirie atĩa na gũgũteithĩrĩirie atĩa gũkorwo ũgĩkinya hau ũkinyĩte ta MCA? He ũndũ ũmwe itakariganĩrwo mami anjĩrire atĩ Kagiri ndigoka gũkũruta borithi, nĩ kũiya, nĩ kũnyua kana nĩ waganu wĩho ũtaramenyeka nĩ atĩa. Ndigakũruta, ndĩna ng'ombe ĩmwe tu na ndikwendia ngoka gũkũruta borithi. Kiugo kĩu nginya ũmũthĩ nĩ gĩtũra thĩinĩ wakwa na nĩ mani ndĩ ndarara borithi nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Nĩ nderetwo na ũngai mũno na thĩna ũrĩa ndarerirwo naguo nĩ wanĩshapire kuona atĩ ingĩkorwo nĩngenda kũruta my brother kana my sister thĩna-inĩ ndingĩ involve na bangi kana njohi. Hihi kũringana na wewe kũrerwo gwaku kwahutirie mũtũrĩre waku na njĩra ĩhana atĩa na maũndũ maya makoretwo magĩtũngio ciana iria ciarirwo nĩ mũciari ũmwe rĩ, hihi ũramamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa ta MCA? Niĩ na nĩ njoĩ ithuĩ tũtiatũnirio. Niĩ nĩ ngũririkana mbara twahũrirwo na my sister ũrĩa mũkũrũ ya ithaa igima tuokire gũteithũrwo nĩ cũcũ tũrĩ ahũre mbara tondũ nĩ tũramũira na ndagũtũtũnia. No rĩu mũrerere wa ciana iria ihaha thaa ici rĩ, ithuĩ ciana iria tũrarera twana twakwa twaku twa airĩtu arĩa wa marika maitũ mararera mwana ta itumbĩ. Rĩu ũcio mwana nĩ ũrakũra mũtũnie atĩ ona athiĩ cukuru nĩ egũcina cukuru. Mĩaka yaku ĩtano ya ũtongoria gũkũ Kikuyu Township ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, ũngĩenda mũingĩ wa wodi ĩno ũgakũririkana na maũndũ marĩkũ? One, he ũndũ ũmwe ngwenda mũingĩ wa Kikuyu ũkandirikana ndĩ mũndũ ũmwe wekĩrire matawa maingĩ mũno ũtheri, tondũ insecurity yũkana gũkorwo gũtirĩ na ũtheri. Kĩndũ kĩngĩ maũndũ thibitarĩ ya kũndũ gwĩtwo Thogoto igwakwa na wodi ya Kikuyu noyo wodi ĩrĩa ĩtarĩ thibitarĩ ya mũingĩ na nĩ hĩndĩ yanjĩrĩirio nĩ the last regime na ithuĩ tũmĩrĩkĩrĩrie. Ndigire thibitarĩ ĩyo nĩ yarĩka. Thoko ya Kikuyu tuoka na yanjĩrĩria na twamĩthamirie kuma harĩa yarĩ yakwa twamĩtwara harĩa gwĩciria ũgĩũka nĩ wamĩona hau yakwa. Ũcio nĩ wĩra wa thirikari ĩrĩa ĩho tũnyitanĩire na gavana witũ baba yao. Ngatigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ kwagĩa nginya na transition njega ya andũ arĩa kũmaruta harĩa thoko ĩrĩa ngũrũ kũmatwara thoko njerũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngaririkana nakĩo na ndĩrahoya ngaririkana nakĩo atĩ nĩ twahota gwĩka transition njega atĩ gũtinagĩa na haro na thoko ya Kikuyu nĩ yarĩka. Wa kerĩ nĩ twekĩra rami itũra rĩ haha rĩtagwo Kid Pharmaco na already no ngwĩre twĩna proposal ĩrĩa hĩtũkĩte atĩ nĩ tũgwĩkĩra rami kilomita 2 thĩinĩ wa itũra rĩgwĩtwo Kid Pharmaco. Tũgĩthiĩ 2022 itĩna rĩa kũrĩa mbere rĩa wathani rĩgĩthira, hihi ndiũĩ kũringana nawe cioneki ciaku harĩ ũtongoria ihana atĩa, ũrenda gũgacoka gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa MCA kana cioneki ciaku cikaire atĩa by 2022? Mũndũ kwĩragwo atĩ mũndũ tarĩ kĩoneki ona ndakĩrĩ na mũtũrĩre, tũtũraga nĩ cioneki.
ndirarugama ringi Ngai atukinyaniria ngarwira giti kia MCA thini wa itura ria Kikuyu na tungika kigia na mĩaramano ingi ya twarikia 2022 no tukirwira giti kingi no gwa kahinda gaka ndenda gutigia ni ndarutira muingi wa Kikuyu for the 10 years to come. Thank you. Asante. Thank you. Karibu sana. Asante. Na itura ria Gikuyu karibu. Eh. Okaga kaingi. Thank you. Asante.